Arema nyitaga itemi muthako-inĩ wa gofu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mathiĩte na mbere na mehariria ma mbĩtĩka cia kaunti itiganĩte. No Kigiriko kĩao nĩ wagi wa handũ mangĩkĩra mehariria maao kaunti-inĩ ĩno, kuona matirĩ na kĩharo kana handũ haige kĩeheri-inĩ nĩ ũndũ wa muthako ũyũ wa gofu. Hĩndĩ ĩrĩa ciothe tũrĩkoragwo na gofu ya Kirinyaga kaunti, gũkũ thĩinĩ wa Thika Greens, nĩ tũrĩkoragwo na gofu clinic free, nĩketha tũhote kũintroduce andũ arĩa mangĩenda kũhũra gofu wĩ muthako ũcio, kĩmonia ũrĩa ũthakagwo. Ruben Muturi, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa matanyĩtwo kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici, augĩte ona thengia ya kwaga kĩharo no arageria kwĩnora, ũndũ ũrĩa ũkenetie arĩa mararũgamĩrĩra mathako maya. And kũrona isio health benefits, ũguo wakiri uga, around imwe, nĩ ta kilomita 15 ũguo, magũrũ, mathaa macio matano. Twĩna gĩkeno mũno nĩ andũ kwĩumĩria kuma Kirinyaga, nĩ kuonania atĩ nĩ mara support muthako wa golf. Amwe a arĩa megatĩire tigiti wa gũthaka macindano marĩa marĩ mbere yao, nĩ arĩa maiyũkĩtie ũhotani mũthako-inĩ ũrĩa ũrarĩ ho. Peter Mareo ahotanĩte na pointi 34, nake Karo Kĩbanya mwena wa airĩtu na pointi 33. Acio nĩmo rĩu marĩkĩtie kũrepresent Kirinyaga thĩinĩ wa quarterfinals na semifinals. Tũtibũrĩte quarterfinals yet, nĩ kwĩrĩga kũbũrwo quarterfinals gwĩciria nĩ Murang'a na Nyĩrĩ. Athaki aya maugĩte mangĩakĩrwo handũ ha gwĩkĩra mehariria ma muthako ũyũ, no meke wega gũkĩra rĩu na magucĩrĩrie arĩa angĩ mangĩkorwo na wendi wa gũthaka muthako wa gofu. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njitagwo Gladys wa Johi.